kana ataki uria angicokia ungimuhurira ndamande ndangimenya uria gucokia ati happy birthday. You're such a hater. Atasema uza. Yona itaki kiria keki yake. Oi, papa. Papa. Ndahurira wa ithaka. Ndagatuhuke papa. Utukaniku. Kado batari aku. Ni ore ajetaga oya. Good morning. Good morning. Yes, how are you? Waithaka wa Jenny. I'm very good, Mr. Gatete Master. Munene we mitambo-ini. Rakitirano ekanwa nikakona buleki. Natikueta. Ni overthinking. Azipelekani. Nagereza psychology. Ka psychology. Oh, ureka psychology. Indiga kone ndirakehitana na ndiramenya. Na wakiuga kuguthie mentor. Tondu no akimenya riu mucii ndakirwo ndingigitikia no nginya ngane na uru muingi ngionanie ni yumwa na ume. Alirirwo atia? Koria rirwo atia? Ndikarite ndikionani ni ndirona tita ndirathi wega. Ugutuka uraritwo atia niguo kane? Nigetha wambie gukana ka uraritwo atia? Jende araraja. Nadia Shine. Na Ukireherwo ni LNT. Tondu ndiratukĩrĩirwo mũno ndĩinũkĩte thinacara gugikia ndĩarĩ ninũke thaa inya ndĩrona harĩa thinacara na thaa inya no the same. Uracereirwo ku? Uracereirwo ku nigetha ukinye thaa icio? Nĩ ĩrĩa kambuni ndutaga nayo ya kwenja marima maĩ ĩtagwo Topmast Engineering. Rĩu kaingĩ nĩ thiaga ngiraũndi ũguo gũthima marima mekwenjwo. Rĩu we nĩwe mathimaga? Nĩ thiaga ũguo ngathima ngona irima harĩa rĩkũruta maĩ wega. Rĩu ngacererwo. Tondũ rĩu mũthimaga ũtukũ mũgima? Time na ndũngĩgĩtiga kĩraya nĩ tigatagatĩ. No nginya ũrĩkie gũgĩthima irima rĩkwenjwo haha. Nĩ ũgũtiga wenja kana no kuonania? Aca ndigĩtiga ikenjete hanini nĩ tigaga ndakĩenja nĩ no nginya ũmaki. Nĩgetha rĩu nao magoka mathi na mbere. Nĩguo nao magoka rĩu mathiĩ na mbere. Ũguo ũgekora nĩ wainũka rũcinĩ? Ngekora nĩ ndainũka rũcinĩ na nyuma kwenja irima. Nĩ ũrakwĩrire nĩ ũrainũka rũcinĩ na nĩ ũrahĩtia? Nĩ mamu wa gwakwa. Ũrĩa mũrĩhanagĩra nake nyũmba kana? Ndĩhange o ike. Nĩ ndigagwo kaya rũme twahĩtĩirie nyuma gwetha mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nĩguo nyuma kwenja marima tuone mbeca tondũ ithuĩ twenjaga nĩ tũgũkũ Topmast Engineering. Tũkoragwo haha Spamoro. No marima mwenjaga kũ? Marima tũthiaga guothe Kenya. Bũrũri wothe handũ harũma rĩu nda-understandaga nĩ nyumaga nĩ thiaga ta Gĩthumo. Kanina thikũ ithatũ. Kwanza kũu nĩ kũmũ nĩ ũgũikara mũngĩgakinyĩra maĩ. Na ũngĩkona harĩa ũkwenja wega. Wauga maitũ guo ũikaraga nake nyũmba ĩtagwo atĩa? Ati nucio negenaga. Mũtumia ũcio kũnegenagia mũikaranagia? Nĩ ariganagĩra ndaima nja kwanja mũthenya. Ndũraririkana rĩtwa rĩake?
ndikana muno twinake no nake no ni adasata tona damuria ritwa reke no anjiraga akwira getagwo atia akwira getagwo atia ndiye kana uga etagwo ni na Jane ndio kianirira muno niki rĩrĩa tareta wa Jane aitaga atia rĩrĩa tareta wa Jane Motherfire arĩa nyina na mother hen ta Motherfire ukamenya mukororu mumuhuro inyothe ku naumena kiria kugirite rĩu mũnene rĩ tũtanarĩha mbiru tũgũkũhũragĩra tũkwĩre happy birthday ndakinya weka ikumi na mũgwanja next year haya ũkoretwo ũkĩenja marima wĩ mwana marikanaga na experience gũkũ top mass nĩ tũkorwo na experience nene mũno na kwa ihinda iraya ũguo nĩ kuga wambirie kwenja ũrĩ ũkĩmwana neno kĩihũrĩria hau sawa reke tuoe thimũ ya Raila ũtanathiĩ ũkwĩra atĩa rĩu bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 17 ũkwĩra bũrũri atĩa niĩ ti ũndũ nguga ũhoro wĩgiĩ bũrũri no kũmera mathiĩ na mbere na gũikara ũguo marona gũikarĩte namo meyũmĩrĩrie ambunge nao no akĩona nĩ makĩrĩire so na kũngĩkĩhĩtana nĩ marĩire nĩ ahũnu ũguo nĩ marĩire nĩ ahũnu ũguo icio tũtirĩ na thĩna nao bata nĩ ahũnu moke matwererũkĩre president nake ũkũmwĩra atĩa Karaiko president no ndĩmwĩrire ũrĩa ingĩ o ta ũrĩa ndaugĩte wega ta wega akorwo akĩrĩa mũtu wa Spencer wamũkinyĩra reka tũke good night ndiakwani nginya keki ya birthday yake ndingĩrĩa tani tombe tũrĩa ngima ya Spencer ngima ya Spencer ngima njega ngima ya gĩkĩro kĩa igũrũ ngima ĩrakinyĩra nginya mũnene wa bũrũri nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wega Nadia Shine ũkĩreherwo nĩ LNT leta shai thank you katika pilika ithuĩ tũtirĩga kuona toro obotige ũtanakoma nĩkĩ ndĩreciria nĩ tũgũ separate majani ma Spencer na ngima ya Spencer rĩu majani nĩ marĩũkaga thaa 4 ngima tũgakĩrĩa kuma thaa 5 tondũ rĩu ndĩrerwo ningĩ ndĩroiga chai ya Spencer rĩu nĩ gũtukanĩrwo tondũ ciothe ci hapa kwa hapa na nĩ itwaranaga na nĩ igĩtwaranaga akĩrĩ itwaranaga ta ninyua cai na ngima na tondũ mũthikĩrĩria nake nĩ mũndũ thomed nĩ aramenya of course macani nĩ ma LNT ngima nĩ ya Spencer ngima ũgathovanĩria na cai wa macani ma LNT wow ũguo mũtũrĩ wakorwo wĩ sawa very fast atĩ mũtinakĩona toro ndekũharaganire ngai na nĩguo nĩ ndakoma kaba we ũrona toro kũharaganire mbunge ate mbunge itu ya bũrũri ĩharaganire haya nĩ mũnene nĩ erega kwaria atarĩ mũkenu ona hanini arauga mbunge rĩ nĩ marahakwo na nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ no ũramahaka akĩo nĩkĩo kĩũria gitũ ithuothe arauga mbunge nĩ marahakwo makaheo mbeca makahĩtũkia mbirũ citagĩrĩire ũhoro ũcio ũrarehe thĩna mũno na mũnene aririe serious mũrakaru ekĩrĩte thuti ĩho ekĩraga rĩrĩa atarĩ mũkenu na rĩkorwo aborĩkie atarĩ mũkenu ona hanini aranegena mũno na wa mbunge rĩ matirakĩrĩ na gĩikaro mũthenya wa ira marathiĩ gĩikaro ke ngwĩre thĩna ũrĩa ũrarĩ kũu marehete thĩna marera mũnene mũnene ndũgũtũruma
ndũngĩtwagira gĩtĩo ciugo icio ũrarĩa kuga twĩmĩkora tarĩu he mũtumia ũrarĩ ho wa Mũmbatha arauga kama mimi mkiniangalia mimi hata sina kitu kaunti yangu inasikia tunaiba pesa ziko wapi hau ona ti hohorori he mũthuri wetagwo David Ochieng ararĩ kũu thĩini nĩ mũmbunge ũcio no ararehire thĩna biũ arĩra mũnene atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ ũĩ mĩkora ĩyo ĩgũkũ ĩrahakwo rĩ ũratinda ũgĩtwĩra twĩke atĩa thiĩ twĩ borithi ndokĩo manyite ko nĩ ũramamenya ũragĩtinda ũgĩtwĩra twĩke atĩa na reke ngwĩre mũnene wa bũrũri rĩu nĩ David Ochieng aramwĩra tũhake ndoro biũ no ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya na ithuĩ tũkũhake ndoro makirĩtie ũguo rĩ he owe Ochieng ũyũ arauga we mũnene wokire haha ũgĩtũhaka tũkĩhĩtũkia unpopular bills ĩrĩa ũragire ciana kai finance bill watũhakire we tũgĩũka tũgĩkũhĩtũkĩria ũgĩũka ũgĩtwarĩrĩria ũgĩtũhaka tũgĩkũhĩtũkĩria housing levy na ti njega owe ũgĩũka haha ũgĩtũhaka tũgĩkũhĩtũkĩria useless SHA akabĩta ũguo taumaga gũkũ thenya cia ũtukũ ũgĩtũhaka tũkĩhĩtũkia thaa icio ũrambia kuga nĩ tũhakagwo tũhakwo nũ haya mona tarĩ itherũ atĩ useless SHA kemarĩane mĩtwa ti akenu me hau rĩ ithuĩ tũtũraga ũguo na tũtirĩ twakuo tũtirĩ ndĩ tũkenaga korwo magĩthiaga magakĩhetũkia useless SHA rĩ imagine makahĩtũkia finance bill makahĩtũkia nginya ciana ikoragwo rĩ makerakarithia atĩ nĩ kũrahakanwo makerakarithia makaiba na ndionire makĩrakara ũguo ciana ciakua rĩ gũtirĩ warakarire tũtũraga ũguo ithuĩ imagine rĩu Kajwang' arauga atĩrĩrĩ mũnene etwo kũu Senate arute wĩira akaya mbenjete mĩario haha nĩwe makĩimpeach Gachagua nĩ marehaga video rĩu maretia tacio oke na video cionanio makĩhakwo haya rĩu arorie nginya kũrĩa mũmena 150 million orauga ũguo rĩu reke kwĩre gĩtama gĩtharũrũkanĩte itanathaka mĩario ũtanathaka mĩario ĩyo rĩ mangĩrohĩtania mũno mangĩrotahĩkithio othe kĩrĩa marĩte ndangũrũ icio cingĩrohĩa na mahĩnda magĩcũnga rĩu rĩ mũnene nĩ arehete thĩna mũndũ ũgwĩtwo Icũngwa nĩ erĩga kũgũra shares cia 138 million rĩu nake mũnene nĩ aroneke mũrakaru mũno ndarendaga agũre mũnene ti mũkenu akũria atĩrĩrĩ ũngĩruta kũ atĩ ndĩraigua gũkũ kwĩna andũ mena mbeca mũno ũngĩruta kũ ngiri igana 150 million korwo nĩ mũkarabati ũragũrĩte ndangĩaregana ciũkĩrĩra ndĩraigua gũkũ kwĩna andũ marahota kuona 150 million waruta kũ koti cia kaunti ũraiya ũngĩkorwo ũrutĩte kũ mbeca icio koti kũiya wĩiyĩte cia kaunti aya nĩ gwaroria 150 million tono bati gũkorwo nacio mwaruta kũ au nake icio ndĩ mũico akaiga atĩa atĩ ciake arakombirio kũu nĩ marĩ sako arangĩroigire nĩo mendirie kĩrĩa Gĩkũyũ nĩo mendirie buroti icio ciothe arauga arahetwo nĩ sako is a rich kid he's not a pottery grower metagwo pottery farmer wetarĩ mangũkũi nĩ mũndũ mendetie he's a rich kid I mean arauga niĩ mũtigathinĩkanie na rĩu Icũng'wa arera ambunge mũtigetigĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩtwo impeacha no ithuĩ no tũmũ-impeache no thĩna wa gũkĩgũra shares wĩha nĩguo aroria ithuĩ tũtirenda no wĩna kĩndũ ona no wĩkĩrĩte kĩratũ gĩa sports kĩa 146 na no wĩna thaa ya mirioni 7 turenda kũmenya no ũcio ũrahaka mbunge na mbunge mainũkiagia mbeca nyingĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twĩna na wamaka nĩkĩ makorwo magĩbuthia bũrũri ũyũ imagine tereke tũigue nyamũ ĩno. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. Oja, so go slowly. Sulishiba. Wewe sulishiba wewe. Bwana pole pole bila kutubo. Nonsense. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Not popular. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Nie.
Ndi mutumia wa mburi. Ngomaga nawe rucine na muthenya na hwaine. Ngakurugira mukimo. Ngatwa kugunyitireire metha. Ngakoma itari nguo. Nikita gwikire. Useless. Kiria kurathi. Tatigaiwe. This president gave us a finance bill. We passed it for him. Wewe. Aburudia bila kulia sasa. No, amotwarire bunge. Rudia sasa. Whining here like a wife. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Very unpopular. This president gave us a housing levy. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Wait. And the kids died. And when they went for first year anniversary, you still killed others. You cow. Now talk. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Wait. Are you children? This president, you, this husband. I gave 10 kids. I aborted 2. Then I replaced his president. Kwanda kabisa. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until... People are dying in hospitals because that useless SHA is not paying. Don't say this president, this what. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. We killed children. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. He's a cow. Ne kiogo muneane haria kirwo gakonia karia gekiragwo ahurwo. Ni ahurwo na gakonia. Ne kirwo gakonia karia agambe magi. Kama tuigwete mahiro kena ke thiso. Wewe wachana na president. Ulichaguliwa na president ama ulichaguliwa na raia? Ulichaguliwa kufanyia raia kazi ama kufanyia president? Ngombe, hebu anzia tena bila kushout. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. 10 p.m. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Mende. I'm so annoyed. What haven't you done for him, Mjamzaria? No aliasiale. Okana baba. Daria Shai. Wareherwo ni LNT. Mashani mathuranire magikiro kia iguru. Mena wega wothe wa mashani ma bururi wa Kenya. Enda kumethera rwimbo rwitagwo Matapeli na bado. Yona marauga riri. Seneta marauga Kingi na Wetangula. Mete munene oke ahere. Atikana mamuhagore. Turakare hamwe toka tunyitane haha turakare hamwe. Uria kokona tatwiraga. Tarutai gasifu. Tagucie hau igwe. Tatiga igwe. Tarutai gasifu. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Uciori. Etago Mubuga wa Ugenya. David King. Yes. The take home how had statement you near the twahetokageria president kogo tutihetokageria muingi na nikio riu tungikia understand kire giatumire makoro matiathikageria muno muingi uri urauga mekire wendi wa president Mariga this president told us to impeach Gachagua. We did it for him. Nona atumia uri ngine ko shereiro akoire. The unpopular SHA. This president came here with unpopular SHA. We sat our balls until PM. He did not appreciate. This president
brought even unpopular house levy. We passed it for him. These houses are being given Harambee Stars. What haven't we done for him? It is horrible. We have done everything for you, alafu unatutukana, Mr. President. And then in the same bedroom, mulijadiliana, mkapanga, mkatongozana, mukutuambia, sisi aftermath tukauliwa watoto, msitulete.